Gwacokire ndũgamano gatagatĩ ka arutwo a University ya Machakos na abithaa a ũgitĩri, borithi makĩhũthĩra mĩkebe ya ngasi ya kũruta maithori nĩguo kũgayũkania arutwo arĩa makũrũrũnganĩte magĩteta nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũhagũku wa ũgitĩri wao. Kũringana na arutwo arĩa makumũrũrũkĩte nja ya irathi na thukuru wao, mũrutwo ũmwe nĩ akuĩte akĩrigitwo nguraro iria atigirwo nacio thutha wake gũtharĩkĩrwo na gũtemangwo. Right now, we are aware of only one. One of the comrades is dead. Anaitwa Duncan Kipngetich. Sasa amelala huko, ako Kenyatta National Mortuary huko. Kitu ilitokea ni comrades ndio wanahangaishwa. Sasa ukitoka kusoma huko kwa shule, tuseme hata ni saa 1, cause kuna classes zinaanza at from 4 up to 7. Sasa ukitoka kwa classes ukienda kwa nyumba unakuta umevamiwa. Unapigwa mavisu, simu inaenda, kila kitu inaenda.